Thaa 3:30 cia ũtukũ mathaa ma Kenya nĩrĩo kĩgomano kĩa mwanya kĩa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro rungu rwa rũgamĩrĩri wa President William Ruto kĩratabanĩrio rũrenda-inĩ. Thengia wagagu ũrĩa ũrarigicĩirie gũkinyanĩra gwakĩo kĩrarehire hamwe William Ruto wa Kenya, Samia Suluhu wa Tanzania, Yoweri Museveni wa Uganda, Salva Kiir wa Sudan ya mũhuro, Hassan Mohamud wa Somalia, Paul Kagame wa Rwanda na Evariste Ndayishimiye wa Burundi. Your Excellencies. Kĩgomano gĩkĩ kĩrarĩ gĩa kwarĩrĩria itharĩkĩra rĩa gĩkundi kĩa M23 kĩrĩa kĩgwateire mwena wa irathĩro rĩa Congo DRC, no President Felix Tshisekedi arakĩgomera na aracagũrire kwarĩria bũrũri wake na gĩfaranja agĩthing'ĩrĩria atĩ Congo DRC ndĩkũguoyohio nĩ ikundi iria ciranyitwo mbaru nĩ thũ. Les forces de défense du Rwanda. President wa Rwanda Paul Kagame ndanahitha marũrũ make thutha wa bũrũri wake gũkuruhanio na mũbango mwario wa kũnyita mbaru gĩkundi kĩa M23, akĩnyitĩrĩra atĩ Tshisekedi nĩwe ũremetwo kũrehe thayũ bũrũri-inĩ wake na arahitha ũtingiaru wa kũremwo gwake na kĩgwatio kĩa Rwanda. M23 are not Rwandans, please. These are Congolese, and one time he accepts it, then another time he says no, part of it is yes, and then the other part is from Rwanda, and these are the. He keeps on going. And how do we, leaders of our own countries, accept this to go on forever and just accept that we shall be manipulated by Tshisekedi or whoever is supporting him? Kagame oho nĩonanĩtie matũkũya make igũrũ rĩa gũkuruhanio na gĩtangĩko gĩa Congo nĩ mũrunawe wa Afrika ya mũhuro Cyril Ramaphosa. Ndũmĩrĩri-inĩ yake akaunti-inĩ yake ya Twitter, Ramaphosa araugĩte atĩ gĩkundi kĩranyitwo mbaru nĩ mbirarũ cia Rwanda kĩratharĩkĩire mbirarũ cia Afrika ya mũhuro na kĩroraga maabithaa 13. Ramaphosa aroiga atĩ itharĩkĩra rĩngĩ rĩkũiyũkio ta rĩtana rĩa mbara, ũndũ ũrĩa Kagame anyitĩrĩire atĩ ndaretigĩra. And South Africa dares even issue threats about what is likely to happen after that and so on and so forth. Of course, we will see what threats they are talking about. Rũcinĩ rwa mũthenya wa aramithi, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma nja wa bũrũri ndagĩtarĩ Korir Sing'oei ekĩrĩte akaunti-inĩ yake ya Twitter ndũmĩrĩri yarutirwo nĩ mũtigairĩ Julius Nyerere mĩaka 20 mĩhĩtũku ya ũrĩa kĩhonia kĩngĩonekana kĩa mbara ĩno. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩno, Nyerere augĩte atĩ thayũ irathĩro rĩa DRC ũkonekana wona andũ a rũrĩrĩ rwa Tutsi arĩa makoragwo Congo matiga kũroragwo ta a Rwanda, atĩ tondũ Rwanda kwĩna a Tutsi aingĩ. Mũrũgamo ũyũ noguo ũnyitĩrĩirwo nĩ Rwanda na Uganda. But really to have even had East African community expelled from Eastern Congo and everybody complied, and then there was quiet. It's as if it was normal, or that is okay. Everything dictated by the country or the person we are trying to help. Akĩgomera kĩgomano gĩa atongoria a mabũrũri ma EAC, Tshisekedi akoretwo akiuga atĩ ndegwĩtĩkĩra gũcirithio nĩ andũ mena maũndũ mao kĩũmbe maratindĩkĩrĩria mbara-inĩ ĩno, mũno akĩorota Uganda na Rwanda, ũndũ ũmwe na Kenya nĩ kuonania ũrĩa ĩrenderera. Rĩu eranĩire kũnyita itemi kĩgomano-inĩ kĩa mabũrũri ma mũhuro wa Afrika kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo gũtabanio aramithi ĩno. EAC ĩnyitĩrĩire atĩ nĩ kwagĩrĩire gũtabanio kĩgomano kĩa naihenya gatagatĩ kayo na ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya mũhuro nĩguo kĩhonia kĩa naihenya kĩonekane. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.